Itua rĩa majaji a igoti ikaru rĩa gwathana gũcokerwo gwa gĩthurano kĩa president rungu rwa thikũ 60 nĩ rĩrehete gĩthagathago rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, gũkĩrĩkana rĩahota gũthararia igeranio cia KCSE na KCPE iria itanyĩtwo kwambĩrĩria mweri 23 mweri wa 10. Nĩ kumana na hahũ ĩno ĩrĩa ĩtũmĩte minista wa gĩthomo Dr Fred Matiang'i andĩkĩre kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka akĩenda gĩthurano kĩu gĩtabanio mbere ya tarĩki 17 mweri wa 10, thikũ 6 tu mbere ya kwambĩrĩria gwa kĩgeranio gĩa KCSE. Matiang'i augĩte mĩhang'o ya kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa igeranio cia bũrũri yambĩrĩirie kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na ũguo mũtaratara ũyũ ũngĩtharara no rĩkorwo arĩ igũtha inene kũrĩ arutwo o ũndũ ũmwe na aciari. Our plan and our timetable is intact and it's okay the way it is. We do not want to interfere with it. That is why we have already sensitized the IEBC on that particular plan and program. Oho Matiang'i nĩaugĩte o marĩ ta ministry ya gĩthomo nĩ marĩkĩtie meharĩrĩria mothe makoniĩ igeranio icio, na akoria kamĩtĩ ya IEBC ĩthugunde ihoya rĩake nĩguo kũhonokia ciana iria itanyĩtwo gwĩka kĩgeranio kĩu. We have been assured by the IEBC that they will consider. They have not taken a decision, or they did not expressly tell us they will consider our proposals, but we have made a humble request to them and sensitized them on the need for us to keep the plan as it is right now. Hamwe na ũguo, Matiang'i nĩoririe Akenya matigateanĩrie ũhoro wĩgiĩ igeranio icio ona thengia ya gũcokerwo gwa gĩthurano. Matiang'i nĩorĩtie Akenya mahĩmbĩrie bata wa kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa rĩu gĩatigia o thikũ nini ona thengia ya gũkorwo magĩthiĩ irebe-inĩ itĩna rĩa kerĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.